Mũthia thutha wa kwambata irĩma na mĩikũrũko akĩmatha njata ya gũgatongoria aikari wodi-inĩ ya Gathara kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩu MCA Patience Nyambura Manga augĩte njata yake ya ũtongoria mũthia nĩ ĩkinyanĩire thutha wa kwamũrwo nĩ kĩama kĩa UDA. Jina la Yesu. Amen. Mahali Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Mũnyaka thutha wa gũtabania igongona rĩa gũcokia ngatho, Manga akĩinia ũhotani ũyũ gũkinyanĩra ona thengia ya moritũ maingĩ marĩa mamũgũmĩire akĩmatha gĩturwa gĩkĩ. Onokorwo ndĩrĩ o mbeũ njĩthĩ, ndĩrĩ o mũtumia, nĩ njugaga mũtumia nĩ arĩ tha na mũtumia nĩ oĩ kũgaya, tondũ rĩrĩa mũtumia ona angĩkorwo na ciana 10 na aneo kenyũ kĩa ngima, agayaga kenyũ kau mwana akarũma akarũma, na mwana wothe nĩ ahotaga gũkorwo akĩrĩa kanyamũ kau. Koguo kũ empower mũtumia nĩ kũ empower thĩinĩ, nĩ kũ empower thĩ yothe. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badirisha, Speaker Stephen Waiganjo hamwe na MCAs bunge-inĩ ya Nyandarua nĩo marahumbire igongona rĩrĩ riri kũrĩa matũgĩrĩtie Manga ta gĩtugĩ gĩa bata bunge-inĩ ya Nyandarua. Na wona njumbe othe me united, ti atĩ gũtirĩ na mathĩna, mathĩna mekuo, no nĩ tũrakorwo tũkĩ encourage dialogue mũno, negotiation, tondũ ũngĩ realize kũ balance interest cia bunge nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno, na ũngĩtĩka hardline position bunge ndĩngĩtuĩka governable kana ndĩngĩathĩka. Njĩre MCAs ngwatanĩro ĩyo yoka nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Patience ĩrotũra. Ndĩmũ recognize tondũ nowe mũtongoria wa scouts, na kaũndũ kau ga scouts nĩ kuonania ũcio nĩ mũndũ disciplined, tondũ scout ĩkoragwo na ikĩro nene mũno cia maũndũ ma discipline na ũtongoria. Ihinda-inĩ rĩu Manga anyitanĩire na atongoria aya harĩ kũgũra kĩa gĩa kanitha wa Deliverance arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania gĩkeno gĩake. Oho nĩ ndĩrathiĩ ngĩmotivataga the young women atĩ ũhoro wa domestic violence matige kũrũa mũno, ona mona nĩ kũhiũhire mahoe Ngai, na kwahiũha mũno magakiuga kĩũra rũga, nĩgetha makahota gũcokereria rũrĩrĩ na makahota gũthiĩ na oho nĩ ndĩrathingĩraga young mothers. Ta rĩu ndĩna gĩkundi kĩranjiri kĩnene mũno, nĩ ndĩrathomithia kĩndũ gĩtagwo catering free of charge. Manga nĩ ũmwe wa MCAs arĩa marũgamĩrĩire andũ ethĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua kũrĩa eranĩire kũhũra njeki makĩria tabarĩra cia gĩthomo. Gũteithĩrĩria ciana iria citarĩ hinya cithome, na kuga iria itarĩ hinya nĩ no akorwo na aciari erĩ, no mũciari ũcio ndarĩ na hinya, ngamũ motivate na ngamwethera bursary kwa heshimu aitũ. Mwena-inĩ wa waikari ya Gathara o hamwe na bamĩrĩ ya Manga arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene na ũtongoria wake, makĩmũtũgĩria ta mũndũ mwĩrutĩri harĩ ũkũria wa tabarĩra cia mũingĩ. Haha nĩ harĩa tũiguaga atĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna. Ũyũ nĩ thĩna Ngai akũmire, na tũkamũgoca na tũkamwambararia. Tondũ mũirĩtu ũcio tũratũrire tũrũrĩte nake gũkũ, rĩu e kĩrathi kĩngĩ kĩa MCA. Na tũracokia ngatho tondũ nake nĩ etĩkĩra kũririkanwo na kanitha ĩrĩa athomaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.